Theophilus TV, Murata wa Ngai. Joy
Geragia ruongoro agevye kibongo naine ena ruo rwa ngoro ukimutirira gethithi kimwehereria ruo Jehovah no hota yore hinya moige hallelujah negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto Monene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto monene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana murui bara nduira mareno Get
hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Mwambie hakuna, hakuna, hakuna kama wewe, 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 hakuna mwingine kama wewe. Tunakuabudu adhuhuri ya leo Baba yetu. Gotire, gotire, gotire ongetawa, gotire, gotire, gotire ongetawa, gotire, gotire, gotire ongetawa, gotire, gotire, gotire ongetawa, gotire, gotire ongetawa, gotire, bararia Ngai witũ mĩaraho ya ũmũthĩ ũcinĩro ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere gũkwambararia thĩinĩ wa ndini ndiku cia gũkwambararia Ngai. Twahoya gũtongorio nĩwe Mwathani, twahoya gũtherio nĩwe Ngai witũ mahinda maya Ngai, tũkĩhoya Ngai ona nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Jehova Ngai. Thĩinĩ wa ndini ndiku twahoya Mwathani Jehova Ngai ũtũteithie na ũtũtongorie Ngai witũ hamwe na ndungata ciothe ci nyũmba-inĩ yaku Ngai. Twahoya Mwathani tũgĩthiĩ na mbere na gũkwambararia mahinda-inĩ maya Mwathani Jehova, ndungata ciaku ciũkĩte kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai, na nĩgetha marũgame ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai witũ. Twahoya Mwathani Jehova tũcagũrĩre nyĩmbo, tongoria meciria maitũ Ngai witũ. Twahoya Mwathani ũtũhũthĩre Baba witũ tũgĩthaka vyombo ici Ngai, ona arĩa megũtongoria nyĩmbo Ngai witũ gĩtũteithie Ngai na ũtũtongorie. Twahoya Mwathani gũtongorio nĩwe Baba witũ. Twahoya Roho waku mũtheru, twarega roho othe mũũru Jehova ndũkagĩe na kanya thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Twagũthaitha Jehova Ngai thĩinĩ wa ndini ndiku cia gũgũthathaiya Ngai, nĩ wanacena na waneka maũndũ manene Mwathani. Tũgĩgũthaitha Jehova Ngai gomana na ithuĩ Ngai, tũkĩanjĩrĩria Mwathani ona rĩrĩa tũrĩrĩkĩria Ngai. Arĩa othe mangĩhoya Mwathani twĩ mahoya-inĩ Baba, ũraigua mahoya mao Mwathani na mathaithana Jehova Ngai. Arĩa othe me nyũmba yaku Mwathani Jehova, athuri na atumia Ngai, aya Mwathani nao magĩkwambararia Ngai wa matu-inĩ, ũraigua mahoya mao na mathaithana Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere Mwathani twagũthaitha ũtũigue Ngai, mahoya tũngĩhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ Ngai, ona nĩ ũndũ Jehova wa kanitha waku Ngai, ona nĩ ũndũ wa bamĩrĩ citũ tũhoya ũtũigue Ngai witũ, tondũ wĩ mũtheru na wĩ mũtugi Jehova Ngai. Twarega roho othe Mwathani Jehova Ngai, ũroa na nyĩmbo cia gũgũthathaiya Ngai, ndũrĩ na hinya na ndũrĩ na ũhoti Mwathani. Nĩ twagĩgũtĩĩa Jehova Ngai, tũteithie Ngai tũtigĩke tarĩ mũtugo Mwathani, no nĩ twagũthaitha Mwathani tũkũrutĩra igongona itheru Mwathani. Nĩ twakwambararia na nĩ twagũtĩĩa Ngai witũ, amũkĩra ngumo na ũgooci tondũ wĩ mũtheru. Thengio nĩ ngoro ici ciothe ikũnyitanĩra na ithuĩ thĩinĩ wa TV-inĩ Ngai, ũmeke wega na ũmahumbe riri waku Ngai, ona ũraigua mahoya mao Mwathani kũrĩa guothe marĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru Ngai. Twakwambararia na twagũkumia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itheru, tũhoya na twacokia ngatho. Jehova we Ngai mũnene,
Wegai monene Jehovah wegai monene Weko makune manene Wegai monene Wegai monene Jehovah wegai monene Weko Jehovah wegai monene Wegai monene Jehovah wegai monene Weko makune manene Wegai monene Wegai monene Jehovah wegai monene Torago dadaya, oh torago dadaya, nandekyo torago dadaya. Abaralia moko maku abaralia gaywa. Oh Jehovah wegai monene, wegai monene, Jehovah wegai monene. Oh Jehovah okawalie na idwe Jehovah okawalie na idwe Nanikio tora kwa baralia Tora kwenye helia Nanekyo tora kwenye helia Oh Jehovah wegayo otaga Jehovah wegayo otaga Twabali ya moko suge kwero Wegayo otaga baba Wanadhinu wa furuli witogai Wawigua maya na ugashokia Nanekyo tora koina merera Okawalie na idwe Jehovah okawalie na idwe Maweko makune mane Niri awanoka ni wanagia baba Okawalie na goroshi baba Okawalie na togolia ya baba Okawalie na idwe Maweko makune mane Tukitakire mainege yaku
Ngai waku maweko makure Mwili ukiarie na ithuĩ Jehova ukawarie na ithuĩ ukawarie na ithuĩ Jehova ukawarie na ithuĩ maweko makure manene ukawarie na ithuĩ bũrũri-inĩ witũ Ngai ukawarie na atongoria aya Baba ukawarie mwathani na ukawarie na mokĩte kĩrĩma-inĩ gĩaku mwĩre rĩngĩ ukawarie na ithuĩ Baba twĩrirĩirie kũigua kuma harĩ we Baba nĩwe tũrarongoria Ngai nĩwe mwĩhoko witũ Baba na nĩkĩo tũrakwambararia na ithuĩ ukawarie na ithuĩ Jehova ukawarie na ithuĩ maweko makune manene ukawarie na ithuĩ Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ ukawarie na ithuĩ mĩaraho ya ũmũthĩ ukawarie na ithuĩ Ngai witũ ukawarie na ithuĩ Ngai witũ ukawarie na mĩtũrĩre ĩno Baba ukawarie na ithuĩ ukawarie na ithuĩ Mwathani ukawarie na ithuĩ Jehova ukawarie na ithuĩ maweko makure manene ukawarie na ithuĩ ukawarie na ithuĩ ukiarie na mũtũrĩre waku ukawarie na ithuĩ ukawarie na ithuĩ Jehova ukawarie na mĩtũrĩre ĩno Baba ukawarie na ithuĩ maweko makure manene na nĩkĩo tũgwetereire Baba moko maku mwĩre tũragweterera tondũ nĩũkwaria Baba tũragweterera na nĩkĩo tũragweterera maweko makure manene na nĩkĩo tũragweterera Seitania tutoria Baba tũgwetereire Mwathani aria na ngoro ici Baba amaria moko maku mwĩre tũragweterera Baba tũragweterera
bururi tugwetereire Ngai tuhotanire Ngai tugatikira njiaro citu itorio inoti Baba ukawalie na ithuĩ ukawalie na ithuĩ Jehova ukawalie na ithuĩ Baba ukawalie na ithuĩ na ndungata ciaku turagweterera Baba turagweterera na nikio tugwetereire Ngai nitũĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku nĩ kĩrĩ hinya nitũĩ nĩtũgũtoria Ngai nĩtũgũtoria mahinya maya ma nduma nĩtũgũtoria wapinga Kristo othe tugwetereire turagweterera waria na ngoro ici turagweterera na nikio turagweterera mawĩko maku nĩ manene Jehova wĩ Ngai ũcenjagia wĩ Ngai ũcenjia maũndũ maya Baba waku wa maũndũ ugatikĩra shaitani mwathani ũcenjagia maũndũ Baba kũrĩ andũ aku Baba mabangĩirwo gũthira nĩ maũndũ na nĩkĩo tũragũthathaiya tukiwa katika hiyo hali ya maombi na kuabudu, fungua kinywa chako, endelea kumwambia Mungu tunamngojea asimame nasi. Walio katika nyumba ya Mungu wote wanaabudu pamoja nasi. Era Ngai waku maũndũ marĩa ũrũgamĩte ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa bũrũri witũ ina mbere na kũmwĩra nĩ Ngai ahotaga wahota ũgaturia maru ĩra Ngai acenjia maũndũ maya kũrĩa shaitani abangĩte maũndũ na nĩgetha njiarwa citũ tũgũtĩre mũno tũkwambararia mũno Jehova tũgũtĩre mũno Ngai tũmenyete wĩ kĩhoti wa mothe Ngai gũtirĩ ũngĩ tũngĩthathaia tiga we Jehova tũgwĩtigĩra mũno tũgũtĩre mũno Ngai tũkwambararia mũno tũgũtĩre mũno rũciinĩ rũrũ Ngai nĩtwanyitana na makerubi na macerafi twanyitana
Wakiuga we mutheru tuga we mutheru Ngai twaguthathaia muno twaguthathaia Mwathani tuga we mutheru Ngai guthera niwe Jehova gutire Ngai ungi tungithathaia tiga we Mwathani ruciinĩ rũrũ Mwathani tumenyete hinya waku tuthomete kiugo gĩaku Mwathani tukamenya wĩ Ngai wĩ hinya Ngai we watemire njĩra iria-inĩ Mwathani ukĩgĩa njĩra nyũmũ Ngai nĩgetha ciana ciaku cia Isiraeli cigere we nĩwe tweta Mwathani we nĩwe tweta Mwathani ũkorwo tũtemere njĩra Ngai ũkorwo tũtemere njĩra we gũtarĩ ũndũ ũkũrema Ngai we nĩwe twatia mũno twagũthathaia Ngai twagũtia mũno Ngai ũkawaranĩrie na ngoro citũ ũmũthĩ ũkathuthuria ngoro citũ ũmũthĩ ũkawarie na ngoro citũ we nĩwe o mũndũ haha Ngai mũndũ wothe wambatĩte kĩrĩma gĩkĩ Mwathani atitikĩte mĩrigo ngoro-inĩ yake we wahũranaga mĩrigo Mwathani ũkamwarahũre ũkawororohia ngoro ya mũndũ Mwathani ũraigua mũgambo ũkawororohia ngoro ya mũndũ ũkawaigua mathaithana ma o mũndũ Mwathani we wombire thĩno na igũrũ we ũĩ irima riothe Mwathani harĩa rĩrĩ thĩno we nĩwe twatĩa mũno Ngai we nĩ twatĩa hinya waku Ngai nĩtwahera mawĩhia na mawaganu maitũ kĩgongona kĩa maitho nĩ twĩhagia Mwathani na kwaria gwitũ na gwĩciria ona gwĩka nĩtũthugundaga maheni meciria maitũ nĩ mathugundaga mawaganu no nĩ ũndũ wa thakame ya Jesu Kristo twahoya kuoherwo nĩwe Ngai twahoya kũiguĩrwo tha nĩwe kĩgongona kĩama ũkorwo tũiguĩre tha Ngai ũkorwo tũhe another chance ũkorwo tũhe ihinda rĩngĩ kĩgongona kĩama tũiguĩre tha Ngai tũiguĩre tha Jehova we Ngai monana Jehova we Ngai monana we komaku ne malana ne kiotora kodavaya tora kodavaya Ngai ne kiotora kodavaya we komaku ne malana ukawalie na idue Jehova ukawalie na idue Ngai weko makune mali ukawalie na idue ukawalie na idue ukawalie na idue makune mali niwe tuhokete ukawalie na idue Jehova ukawalie na idue Jehova ukawalie na idue Ngai maweko makune manene na nekio tora weterera tugwetereire Ngai turagweterera nekio turagweterera maweko maku niukwaria na idue Baba turagweterera turagweterera abararia moko maku mwera turagweterera turagweterera nekyo turagweterera Jehova maweko makune manene. Thank you Jesus. we Ngai ohotaga we Ngai ohotaga Jehovah we Ngai ohotaga maweko makune
hotaga Jehova. Ngai Ngai hotaga. hotaga Ngai. Ni hotaga Mwathani. Hotaga Ni Jehova. hotaga maria maremaga mundu. Ni hotaga Ngai. Hotaga kĩongo na kĩemo. Ona rĩu nĩ ũrahota Ngai witũ. Nĩ ũhotaga Ngai. Tũragwĩta nĩ tondũ nĩ ũhotaga. Tũragũkaĩra tondũ nĩ ũhotaga. Nĩ ũhotaga mũnene wa nene. Nĩ ũhotaga kĩhoti wa mothe. Ngai mwene hinya wothe tũragwĩta nĩ tondũ nĩ ũhotaga. Ngai witũ nĩ ũtũhotanĩire ndagĩka ĩno. Nĩkĩo twĩ nyũmba-inĩ yaku tũgĩmathia ũthiũ waku. Ngai witũ nĩ ũhotaga. Nĩ ũhotaga Ngai witũ. Kuona nĩ ũhotete ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ. Mwene hinya wothe nĩ ũhotaga. Tuga nĩ ũhotaga Ngai. Kuona nĩ ũtũhotithĩtie. Nĩ ũtũrũĩrĩire. Nĩ ũrũgamĩte ithenya rĩa thũ citũ. Nĩ ũhotaga Ngai witũ. Hotanĩra ndungata ici ciaku ciĩ nyũmba-inĩ yaku. Ciũkĩte nĩ tondũ nĩ ciũĩ nĩ ũhotaga. Ciũkĩte nĩ tondũ nĩ ciũĩ nĩ wanamahotanĩra. Ngai mwene hinya wothe, we nĩ ũhotaga. We nĩ ũhotaga Ngai witũ. Twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũhotaga. Twambatĩte kĩrĩma gĩkĩ nĩ tondũ nĩ ũhotaga. Tũkĩte nĩ tondũ nĩ ũhotaga Ngai witũ. Mũrũguo Jesu Kristo ambatire kuona nĩ wahotire. Ona ithuĩ twambatĩte kĩrĩma gĩkĩ gĩa thikũ mũgwanja tondũ nĩ ũhotaga. Twĩna wĩtĩkio Ngai witũ nĩ ũhotaga. Wa mũthingu nĩ twagũtĩĩa. Nĩ ũhotaga mwene hinya. Nĩ ũhotaga mwene riri. Oh, thank you Jesus. Nĩ ũhotaga Ngai witũ. Marĩa maremaga mũndũ nĩ ũhotaga. Marĩa maremetie andũ nĩ ũhotaga. Marĩa matũgĩteire hinya nĩ ũhotaga. Marĩa mainamĩtie ngoro citũ nĩ ũhotaga. Tũrakũnengera nĩ tondũ nĩ ũhotaga. Awa mũthingu, we nĩ ũhotaga. We wĩihũrĩtwo nĩ riri. We wĩihũrĩtwo nĩ tha nyingĩ. Tũragwĩta nĩ tondũ nĩ ũhotaga. Tuoete gĩkinyo kĩa wĩtĩkio. Tũkauga nĩ ũhotaga. Thank you Jesus. Nĩ ũhotaga Ngai. Marĩa maremaga mũndũ. Ngai nĩ ũhotaga. Modo Morena mugambo waku we Bararia moko maku hari ore tugithagaia Ngai na rwimbo ruu umwire kuma ngoro-inĩ yaku maria maremaga mũndũ tugithagaia rwimbo ruu bararia moko mwire ũguo nĩ ũhotaga nĩ ũhotaga maria maremaga mũndũ Nĩ ũhotaga
ndo anakurema mwathani tukite kirima-inĩ gĩaku Ngai amwe na yothe marũgamĩte ithenya-inĩ Ngai nĩũhotaga we nĩũhotaga we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga mwĩre rĩngĩ we nĩũhotaga we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ marĩa tũkũhoete Baba tũtirĩ na Ngai ũngĩ twetereire we wombire thĩ na igũrũ Ngai maũndũ ma mĩbũrũri-inĩ Ngai no ũhote nĩũhotaga mwathani mbere na kwĩra Ngai waku tumũra kanua gaku mwĩra maũndũ mau mwĩrĩte thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ bamĩrĩ-inĩ yaku tumũra kanua gaku rĩu wĩra Ngai waku ũguo wĩ harĩa hothe ũrĩ twĩ mahinda maya ma kũhoera bũrũri witũ twĩ kĩrĩma-inĩ kĩa Ngai Ngai nĩ iguaga ukiweza tembea ukiomba ukimaanisha ĩra Ngai maũndũ maya ndũngĩenda kũmona ndũngĩenda rũciaro rwaku kana njiarwa ciaku ikorwo nĩ maũndũ maya arĩa othe me kanitha-inĩ ona ũrathathaia hamwe na ithuĩ harĩa ũrĩ ĩra Ngai maũndũ macio wĩ harĩa ũrĩ nĩhotaga Ngai fungua kinywa chako mwambie Mungu hivyo unaweza Baba nĩhotaga Ngai marĩa tunahoya Ngai we wanatuiguĩrĩra tha Ngai wi wa matha maingĩ Baba waganu wĩkĩtwo bũrũri-inĩ Ngai ũhoi wa mĩhianano na maũndũ me magigi Ngai tũgũthaitha ta kanitha Baba maũndũ maya Ngai witũ tũteithie Ngai witũ turekere twehera mehia kwa niaba ya wengine Baba yetu tunaomba ukatusamehe Baba yetu marĩa mothe turemetwo Baba Ngai nĩtwarega mĩtũrĩre kũritũhio nĩ shaitani nĩtwarega mĩtũrĩre kũritũhio nĩ wapinga Kristo tumekataa adhuhuri ya leo ambia Mungu umekataa nchi yetu mikononi mwa Jehova we nĩũhotaga we nĩũhotaga maremaga mũndũ Ngai nĩũhotaga we nĩũhotaga arĩa manaruta magongona moru nĩgetha njiarwa citũ itigateithĩke arĩa manenderia ciana citũ njohi na ndawa nĩgetha mathire we nĩũhotaga we nĩũhotaga marĩa maremaga mũndũ we nĩũhotaga Ngai twakwĩra kĩrĩma-inĩ gĩaku Baba tũgĩkwĩra Ngai witũ twĩta kanitha tũrakwĩra nĩũhotaga
tũgwetere Ngai maũndũ merĩ marĩa ũrona bũrũri-inĩ witũ matũgĩtĩire hinya, maũndũ marĩa ũrona tu maya nĩ marahinyĩrĩria mĩtũrĩre ya andũ a Ngai megiĩ kanitha na megiĩ mĩtũrĩre itũ. Gwetera Ngai maũndũ macio, wĩ harĩa hothe ũrĩ Ngai waku nĩ aiguaga. Ona ko wĩ wĩra-inĩ kũrĩa guothe arĩ Ngai waku, wewe kanitha-inĩ unaweza tembea ukiambia Mungu hivyo, no wĩre Ngai tumũra kanua gaku mwere Baba nĩ twarega maũndũ maya thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ Ngai, tumekata Jehova maiko, ni wewe ulitubariki na nchi yetu Baba yetu. Tumekata Baba kuomba miungu ambayo Bwana, miungu ambayo Bwana, ambayo ni ya shetani na ya wachawi na waganga. Twarega kuhoithio Ngai cia bari thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, twarega Mwathani kũrutĩrwo magongona ma shaitani. Tumekata katika jina la Yesu, twarega kwina gwĩkĩra nguo Mwathani irutĩirwo magongona, twarega Mwathani Jehova Ngai na kureherwo indo Mwathani ciumanĩte na maroho mahoi wa mĩhianano. Tumekata watoto wetu Baba yetu, hata Baba Jehova kufunzwa mafunzo ambayo Bwana imetokana na wachawi na shetani. Nitwarega Ngai witũ, twitakanitha nitwaroga maithenya-inĩ Ngai witũ. Tunakuomba Baba yetu, endelea kumwomba Mungu wako, endelea kumwambia hoya muthenya wa ũmũthĩ na nĩgetha rũciaro rwa njiarwa citũ. Tumekata in the name of Jesus. Hata waibaji endelea kuomba Mungu, fungua kinywa chako, ambia Mungu wako umekata hii hali katika jina la Yesu. Tumekata katika jina la Yesu. Tumekata shetani kupata nafasi in the name of Jesus. Devil, you are alive, you have no power over our country in the name of Jesus. Sisi tutamtumikia Mungu wetu, hizo tutikohoya Ngai cia bari nitwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩtwagũkumia Mwathani mĩaraho ya ũmũthĩ Mwathani, magongona manarutwo Baba igũrũ rĩa ciana citũ Baba, njũĩ cianendio Mwathani, ona indo cianendio Ngai witũ, maũndũ manekwo Mwathani Ngai, na nĩgetha njiaro citũ ithire Baba, nĩtwarega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tumekata katika jina la Yesu. Wewe ni Mungu wetu Baba yetu, tunajua una uwezo Baba, tunajua unaweza ukatenda zaidi ya fahamu zetu Baba yetu. Tunainua mikono yetu tukikuambia, tunapiga magoti yetu tukikuambia, maana unaweza Baba yetu. Tunakuinua Mungu wetu, asante. Asante kutupa nafasi kukuja katika mlimani mwako Baba yetu. Asante Jehova my Father. Haya maombi yote Baba unaomba Baba, tunaya connect kwako Baba yetu. Nitwarega shaitani gutuona Baba, ithu nitugutungata Ngai witũ, twitakanitha waku Mwathani, nitwatangatha wewe hinya, we wambire thĩ na igũrũ Ngai, nitwatangatha hinya waku Mwathani, tondũ wĩ Ngai wĩiguaga. Twagũtĩa Ngai witũ, twatangatha hinya waku Ngai. Tunakuinua Baba yetu, tunajua una uwezo Baba yetu. Pokea sifa Baba yetu. Shetani una nafasi na una uwezo. In the name of Jesus, we declare and we declare in the name of Jesus. Devil, you are alive in the name of Jesus. We declare and decree in the name of Jesus. Devil, you have no power, you have no authority over our country, over our children, over our families in the name of Jesus. Tunatangaza una nafasi we shetani, nguvu zako zina uwezo. Nyinyi wapinga Kristo hamuna uwezo katika uongozi wa nchi ya Kenya, hamuna uwezo nyinyi wapinga Kristo katika jina la Yesu. Endelea kuambia Mungu wako hivyo. Yururoko kiraga Ngai wako umekata katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Mahali ulipokuwa katika mitandao, ambia Mungu wako umekata. Umekata katika jina la Yesu. Tutikuhoithio mehianano, Ngai ule watũmbire, Ngai ule watũheire mĩhũmũ, Ngai ule tũrongoragia, Ngai ule wanatukĩra ũtukũ, Ngai ule wanatũhotanĩra, nĩtwarega kũhoithio mehianano. Ithuĩ tũrĩ Ngai mũnene thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Hata kama wengine wataomba miungu ya shetani, sisi hatutatumikia hiyo miungu katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Mkono wako Baba unaweza, mkono wako Baba unaweza, guoko gwaku kwĩhinya Ngai wa matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai witũ, thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ na andũ makũrongoragia Ngai, ndũgatũnine ta Sodomu na Gomora Mwathani. Tũiguĩre tha ta Nineve Mwathani Ngai witũ, tũiguĩre tha Ngai witũ Baba. Nĩ kũrĩ atumia makũrongoragia bũrũri ũyũ, nĩ kũrĩ athuri makũhoyaga manaro Baba, nĩ kũrĩ anake na airĩtu makũrĩragĩra Ngai, nĩ kũrĩ na ciana ikũrongoragia Baba, nĩ kũrĩ na ndungata wĩitĩrĩirie maguta thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai.
ona thĩ ciananja Ngai witũ Baba makũrongoragia mathamaki ũgĩaku Ngai mathiĩ irĩma-inĩ ciaku Ngai witũ. We worship you my God. We glorify your name my Father. Inua mikono yako tunapoabudu Mungu na uwimbo, tumwambie anyoshe mkono wake wa huruma, mkono wake wa kutupigania vita, yeye ambaye anaweza, yeye ambaye ana uwezo. Jesus. Baba wa mbinguni, wacheza vyombo, nyosha mkono wako, watu wauone walisi jina lako. Baba wa mbinguni, tumuite Mungu wetu, nyosha mkono wako, watu wauone walisifu jina lako. Tumesimama kwenye pengo Baba yetu, Baba wa mbinguni, nyosha we, nyosha mkono wako, watu wauone walisifu jina lako. Muite Baba wa mbinguni, Baba wa mbinguni, mkono wako wa ushindi Baba yetu, nyosha mkono wako, utuhurumie Baba yetu, watu wauone walisifu jina lako. Katika nchi yetu ya Kenya Baba yetu, Baba wa mbinguni, inua mikono yako mwambie, nyosha mkono wako. Sisi hatutachoka Baba yetu kukuambia, watu walisifu jina lako. Wacha wachawi na waganga watakuona Baba, wachane na dhabihu zao. Wewe ni moto Baba, madhabahu yao ichomeke. Nyosha wapinga Kristo wote, wewe ni moto Baba yetu, kama watatubu watu walione walisifu jina lako. Wacha ijulikane ni wewe tunatumikia, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako, watu wauone mkono wako Baba, walisifu jina lako. Wacha Mungu asikie maombi na dua yako siku ya leo. Baba, yote umeomba, yeye anasikia maombi. Nyosha mkono wako katika jamii zetu Baba yetu, watu wauone walisifu jina lako. Katika uongozi wa Kenya, Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako,
Tukiwa katika hiyo hali ya kuabudu, fungua kinywa chako, anza kumwambia Mungu wetu. Tukiwa katika hiyo hali ya maombi, endelea kumwambia Mungu. Tuko katika hali ya maombi, mwambie anyoshe mkono, usichoke kumwambia wapendwa. Endelea kumwambia Mungu wetu, mkono wake unaweza. Ona leo the maratha ya Ngai witu thiini wa ndini ndikucia kumwambararia ira Ngai waku ihari hothe ore ira Ngai etamburuki guoko gwake kwina hinya, guoko gwake kwina hoti gucenjia maundu mautoro na marito. Ngai uria wanatuhotanira, Ngai uria uragia mbura, Ngai uria wanatuma wanani na ng'aragu, Ngai uria wanahonania, Ngai uria wananina mirimu ya noka bururi-ini, Ngai uria waneheria ruo, Ngai uria wanatuya tongoriega. Niwe turakwambararia mwire Ngai waku wanehoera maundu maingi no umuthi rugama ithenya-ini ira Ngai witu iguru ria bururi witu. Endelea kumwambia hivyo. Baba yetu, tunakuomba tusaidie nchi yetu Baba yetu, majanga yaliyoko Baba yetu, tupiganie Mungu wetu. Wewe unaweza Baba yetu, tunaomba ukatupiganie Mungu wetu. Ongezea Baba, tuongezee hekima Baba katika jina lako takatifu. Wewe ni mwaminifu Baba yetu, pokea sifa. Tunakuinua Baba yetu. Funza viongozi wetu Bwana venye watatuongoza. Wewe mwakika wewe ni Mungu, unaweza Baba. Endelea kumwambia Mungu anaweza. Ana uwezo siku ya leo. Yeye ana uwezo. Haleluya, yeye ana uwezo. Yeye ana uwezo. Ngai witu ina hoti wa gucenjia maundu. Una uwezo Baba. Nena na viongozi wetu Baba yetu. Chochote kinachopigana na kazi yako Baba, wewe ni mkuu Baba. Una uwezo. Tunakuinua Baba yetu. Tuko mbele zako tukikuambia Baba yetu unaweza. Mambo makubwa Baba yetu. Unaweza kutenda. Una uwezo Mungu wetu. Makubwa zaidi yani. Unaweza kufanya.
ana uwezo wa kutenda zaidi ya venye tuombavyo. Fungua kinywa chako. Yeye ni Mungu mkuu, anaweza katenda zaidi ya venye tunaomba. Bora tu tumesimama kwenye pengo adhuhuri ya leo. Yeye ambaye anachunguza mioyo ya wanadamu, yeye anayetujua, yeye ambaye alituumba. Adhuhuri ya leo tunatangaza ya kwamba atatenda hata zaidi ya venye tumeomba. Ni yeye Mungu mwaminifu, yeye ni mwanzo tena mwisho. Unaweza Jehova, unaweza. Tunakuinua Mungu wetu, mpokea sifa. Unaweza kutenda, unaweza Baba yetu, unaweza Baba yetu, tunakuinua. Hakuna mwingine kama wewe Mungu wetu. Tuko mbele zako Baba yetu, tunayo imani Baba utatenda, tunayo imani Bwana utabadilisha hii hali Bwana. Hatuko mbele zako kama mazoea Mungu wetu. Iragai waku anoka berini yake wina mafataro maku no muthenya wa umuthe urugamite ithenya-ini ni undu wa bururi witu ona family ici iragerera maruo. Ni kuri andu mararigwo thirikari-ini yake. Turugame ithenya-ini ni undu wa atongoria aya agĩũkwo nĩ mahoya maku mwari na mwarĩ wa ithe witũ. Mĩaraho ya ũmũthĩ we ũrambararia Ngai witũ harĩ hothe ũrĩ. Ngai akũigua ihoya, Ngai nĩ aiguaga mahoya ma mũndũ mũthingu na akamacokia. Tunakuinua Mungu wetu, tunakuomba Baba yetu, hurumia nchi yetu, tuondolee majanga yaliyoko Baba yetu, tuondolee upinga Kristo ambao Baba unapigana na kazi yako. Kuna manabii wa uongo Baba yetu, hata kama ni siku za mwisho Baba yetu, tunajua unatupenda Baba yetu, tunajua unatuwazia mema Baba yetu. Hata kama kuna manabii wa uongo, hata kama kuna wengine wamepotosha wengine Baba yetu, tunayo imani wewe una nguvu. Tunayo imani Bwana kuna watu wanakutumikia na utakatifu. Nitwaguthaitha Ngai thĩinĩ wa ndini ndiku Ngai, nitwaguthaitha hamwe na ngoro ciakwa bararia Baba arĩothe me kanitha-inĩ na arĩothe Mwathani Ngai mwe mabũrũri ma nanja me Kenya Baba. Nitwaguthaitha Ngai witũ tuhotanĩre thiĩ na mbere na kwĩra Ngai waku acenjia maũndũ maya, no tũgacoka kũmwĩra nĩ thengio. Rũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa ciana ciaku, rũgama ithenya-inĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mekuo, mathukuru marĩa ciana citũ igathomera. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ ciana citũ irahoithio. Tunakuomba mama yetu, tunakuomba usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Endelea kumwambia Mungu wetu yeye anaweza, yeye anaweza, yeye anaweza Baba yetu. Unaweza Baba yetu, unaweza Baba yetu, Baba yetu wa mbinguni. Maombi yote umeomba jioni ya leo na adhuhuri ya leo Baba, tunakuomba Baba yetu katimiza. Pia na wale wote wanaokuomba katika nchi ya Kenya pahali walipo Baba, Baba tunaomba Baba yetu kasikia maombi na dua zetu. Oh, tunakuomba adhuhuri ya leo Baba yetu. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako, inua mikono yako. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. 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 Oh Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Maombi yetu, maombi yetu yatimizwe.
maombi yote umeomba. Oh, Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Maombi yetu Yatimize. maombi yetu Yatimize. maombi yetu Yatimize. maombi yetu. Yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Katika nchi yetu yatimize. Mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Maombi yangu, Yatimize. maombi yetu, Yatimize. oh, maombi yetu Baba, Yatimize. maombi yetu, Yatimize. maombi yetu, Yatimize. maombi yetu. Yatimize. Maombi yetu Baba, maombi yetu Baba watimize. Wewe unasikia maombi na unajibu. Hakuna mwingine kama wewe katika nchi yetu. Maombi yetu kayajibu Baba, dua zetu. Maombi yetu Baba, maombi ya Wakenya, maombi ya huyu mama, maombi ya huyu mzee baba yetu, maombi ya huyu mchungaji, maombi yetu Baba. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako, Yatimizwe. oh, mapenzi yako, Yatimizwe. oh, mapenzi yako Baba. Yatimizwe. Maombi yetu Yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba wetu wa mbinguni, Wewe tu tegemeo letu, mapenzi yako yatimizwe. wewe tu Baba msaada wetu, mwambie hakuna mwingine si yako. Yatimizwe. Wewe tunategemea Yatimizwe. mapenzi yako, Yatimizwe. oh, mapenzi yako, Yatimizwe. mapenzi yako. Yatimizwe. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako Baba, mapenzi yako, maombi ya watu wako Baba, maombi ya huyu mchungaji walio katika mlimani mwako Baba, walio Bwana simama kwenye pengo. Tumekata uso wetu Bwana kuangamia Baba. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimize. Baba yetu wa mbinguni, mapenzi yako yatimizwe. Mapenzi yako, Yatimizwe. mapenzi yako, Yatimizwe. mapenzi yako, Yatimizwe. mapenzi yako. Yatimizwe. Maombi yetu, Yatimizwe. maombi yetu, Yatimizwe. maombi yetu, Yatimizwe. maombi yetu. Yatimizwe. Tuko mbele zako Baba yetu, tunakuinua Mungu wetu, hakuna mwingine kama wewe Baba yetu. Ukasikia ombi na dua zetu.
wanoya ngoro yakwa yanahona ya ithenya mutorera-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ bũrũri-inĩ witũ Ngai mutorera-inĩ wakwa rĩrĩa rĩothe wanoya ngoro yakwa yanakena ya ithenya tumũra kanua gaku wĩharĩa rĩera Ngai o ithenya ona thĩinĩ wa maũndũ mau ũhoete tutikanoge ario na ithe witũ tuthi na mbere kũhoya Ngai witũ tumwĩre o ithenya rĩake rĩrĩa noya ithenya anacenjia maũndũ rĩrĩa noya ithenya anacenjia bũrũri rĩrĩa noya ithenya meciria ma mũndũ Ngai nĩ amacenjagia rĩrĩa noya ithenya nĩ arathimaga andũ ake rĩrĩa noya ithenya nĩ arekagĩra andũ ake tumwĩre tumũra kanua gaku o ithenya Ngai witũ tũgũtĩĩa mũno Ngai tũkũmbararia mũno Ngai thengiũ Jehova Mwathani ihinda rĩu ũtũhete Mwathani watũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ kĩgongona kĩama watũmenyerera Ngai watũkinyithia mathaa maya tũgĩgũthatharia Mwathani Mwathani ũgatũtigithũkania mawĩhia na mawaganu marĩa tũngĩkorwo tũgĩka kũu nja Ngai watũrehe kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani nĩgetha tũkũmbararie Mwathani nĩtwagĩgũtĩĩa Mwathani Ngai nĩtwarũgama ithenya-inĩ Ngai twakwaya Mwathani ũkĩrũgama ithenya-inĩ rĩa mĩtũrĩre itũ Ngai we nĩwe tũngĩtĩĩa mũno Ngai we nĩwe tũngĩambararia mũno Jehova Mwathani ũka Mwathani ũrũgame ithenya-inĩ Mwathani ũka Mwathani ũrũgame ithenya-inĩ rĩa bũrũri witũ Ngai twaũneana kũrĩ kĩgongona gĩaku Ngai we Ngai twĩtigĩrĩte hinya waku Mwathani twĩtigĩrĩte marakara maku Ngai we Mwathani waninire Sodom na Gomora Mwathani Ngai ũkĩnina nginya ciana iria Mwathani citamenyete kwĩhia nĩ gwĩka atĩa bũrũri-inĩ wa Sodom ũkĩnina nginya arĩa anini makwĩhokete Sodom Ngai nĩguo Mwathani nĩgetha nĩ ũndũ wa marakara maku Ngai twarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera Mwathani bũrũri ũyũ witũ Mwathani tũkwĩhĩtie Mwathani hena magongona maingĩ marĩkurutĩtwo Mwathani bũrũri-inĩ ũyũ Ngai magongona ma gayism ihiko cia atumia wa atumia Ngai iria irarĩkurutwo bũrũri-inĩ ũyũ Ngai twehera Mwathani twetigithũkania na andũ acio Ngai ũka kũmanina Ngai tũiguĩre tha Ngai twetigithũkania nao Jehova Mwathani ta ũrĩa Nineve Mwathani menyihie macokie ngwatanĩro nawe Ngai no maiguĩrĩire tha Ngai no maiguĩrĩire tha Jehova ona ithuĩ Mwathani kĩgongona kĩama twĩnyihie Mwathani twahoya gũcokia ngwatanĩro nawe Ngai twahoya gũcokia ngwatanĩro nawe Mwathani twahoya ũcokie wendo wa kĩambĩrĩria Ngai tũiguĩre tha Ngai tũiguĩre tha Jehova twahoya gũcokia ngwatanĩro nawe Mwathani tũiguĩre Jehova Mwathani tũiguĩre tha kĩgongona kĩama Ngai ũka Mwathani ũcere ngoro-inĩ citũ Mwathani ũka Mwathani ũtũririkane Mwathani o ithenya rĩaku Mwathani o ithenya rĩaku igũrũ rĩa mĩtũrĩre citũ Mwathani bamĩrĩ citũ twaciga moko-inĩ maku Mwathani we nĩwe ũtũĩ Mwathani we ugaga nĩwe mũico nginya kĩambĩrĩria gĩtanjĩtie Ngai we nĩwe mũico na kĩambĩrĩria kĩa mĩtũrĩre itũ Ngai twamĩneana kũrĩ we Jehova twagũtĩĩa mũno Ngai twakwambararia mũno Ngai twagũtĩĩa mũno Jehova twagũthathĩria mũno Adira
Twĩtĩinĩ ciaku Ngai witũ, twauga nĩ wega Mwathani.
Nigututua Abigail ya muthenya wa umuthi. Tuigane wega Ngai witu. Gutuma turugame ithenya-ini. Tuigane wega mutura muoyo. Nigututua Abigail ya muthenya wa umuthi. Turoerera rurere rwitu Ngai witu. Turoerera bururi witu mwene hinya wothe. Ni wega Ngai. Twacokia ngatho kuma ũriku-inĩ wa ngoro citũ nĩ ũndũ wa gũtũthagathaga o mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tuigane wega Ngai. Thank you Jesus. Gũtirĩ ũhana tawe Ngai witũ. Nĩ wega Ngai. Nĩ gũtũthagathaga Ngai. Nĩ gũtũruta ng'ongo na ng'ongo mũtũra muoyo. Gũtũrehe nyũmba-inĩ yaku. Turugame ithenya-inĩ rĩa kũrũĩrĩra wĩra waku kĩũmbe wa kũrũĩrĩra bũrũri witũ wa mũthingu. Tuigane wega no twage ũndũ ũngĩ ngoro-inĩ citũ no mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ. Tuigane wega nĩ gũtũthara kuma mehia-inĩ, nĩ gũtũthara kuma waganu-inĩ. Ĩra Ngai witũ nĩ wega nĩ gũkũrehe kĩgongona-inĩ gĩake. Oh my God, it has taken your power. It is by your grace and love. Oh my God. Nĩtwacokia ngatho Ngai ithe witũ. Nĩ wega Ngai mũtũra muoyo nĩ gũtũrũgamia ithenya-inĩ. Nĩ wega Ngai nĩ gũtũtua gũthaithi Mwathani ũtukũ na mũthenya twĩ kĩrĩma-inĩ gĩaku Ngai ithe witũ. Nĩtwagũtĩĩa mũno, nĩtwakwambararia mũno. Tuiga Baba nĩ wega. Ĩra Ngai witũ nĩ wega nĩagũkinyithĩtie haha. Oh my God. Nĩtwakũgoca Ngai mwene hinya wothe. Nĩtwakwambararia mũno kĩhoti wa Jakubu. Ngai witũ, Ngai wĩiguaga andũ aku. Ndũkae kũreka thikũ ici mũgwanja cigomane. Aba mũthingu ũtacoketie mahoya maitũ. Nĩtũragweterera kũigua kuma kũrĩ we. Tũreterera kũigua mũgambo waku mwene hinya wothe, mwene hoti wothe. Ngai witũ, nĩtwagũthaitha tu, nĩtwagũthaitha tu Ngai. Rũgama ithenya-inĩ rĩa mathaithana maya Ngai witũ. Ndũkareke thũ citũ cione tarĩ ũndũ wa tũhũ. Ona ndũkareke arĩa mathũrĩte Kristo mone tarĩ ũndũ wa tũhũ. Tuigane wega Ngai. Tuigane wega Ngai. Tuigane wega Ngai. Ngatho twĩnacio kuma ngoro-inĩ citũ. Tuigane wega mũtũra muoyo. Nĩ gũtũtua gũthaithi Ngai witũ. Nĩ gũtũtua amwe rũũru rwaku Ngai. Nĩ gũtũtua Abigail wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ ũũgĩ ũraheire Bishop witũ. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa. Oh my God. Twoka nyũmba-inĩ yaku tũkĩenda kũigua kuma kũrĩ we. Tũihũrĩre Mwathani, tũihũrĩre Ngai witũ, tũihũrĩre Mwathani. Mĩthenya ĩno mũgwanja ĩgĩkoma na Ngai mwene hinya wothe. Tũihũrĩre Ngai. Reke tũinũkie kĩondo gitũ kĩmbemba-inĩ. Nĩ irathimo iria ũgũtũgarũrũkĩria. Nĩ mahoya ma gũkorwo macoketio. Ngai mwene hinya wothe. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũtua gũthaithi amathi ũthiũ waku. Nĩtwagũtĩĩa. We thank you Jesus. Nĩ wega Ngai. Nĩtũiga nĩ wega. Nĩ gũtũtua gũthaithi. Nĩ gũtũma tũrũgame ithenya-inĩ. Nĩ wega Ngai. Thank you Jesus. We honor you. We adore you. We exalt you. You are our good Father. We Ngai witũ. Thank you Jesus. You, Lord. We adore you, Lord. Oh yes. We lay our lives before your throne.
you, Lord. No other God but you. We Lay our life before your throne. Ngeomba brother David akatamatisha kwa ombi, because God is faithful. Tufungie kwa ombi, maana Mungu ni mwaminifu na anatupenda. Thank you Jesus. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩtũragũtĩa kwa mũthenya wa ũmũthĩ na tũgakũabaria nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Thengio Mwathani nĩ gũtũhe ihinda rĩrĩ Mwathani, ona gũkorwo hamwe na ithuĩ kuma kĩroko Mwathani, ona kuma rĩrĩa Mwathani twambĩrĩirie fasting ĩno kĩgongona gĩtheru. Twakwambararia Mwathani na tũgagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ ti hinya witũ Mwathani, na nĩ tũmenyete Mwathani tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani, twĩ ta bũrũri ũyũ Mwathani, twĩ ta kanitha Mwathani, ona tũrĩ andũ Mwathani kĩũmbe kĩgongona gĩtheru. Nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte kĩgongona-inĩ gĩaku na thikũ ici 7 kĩgongona gĩtheru tũgacidedicate harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩguo kĩgongona gĩtheru. Baba wĩtĩkĩre Mwathani kũigua mahoya maitũ kĩgongona gĩtheru. Mwathani ũteithio witũ umaga kũrĩ we kĩgongona gĩtheru, na tũkaroria maitho maitũ o gũkũ kĩrĩma-inĩ Mwathani, o haha kĩgongona-inĩ gĩaku Mwathani, arĩa mahoya maitũ Mwathani ũiguagĩra kĩgongona Baba, na Mwathani ũgacokia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Tũgagũtĩana tũgakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku Mwathani, na tondũ Mwathani Ngai nĩ ũiguaga mahoya Baba rĩ, twagũthaitha Mwathani Ngai ũtuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ Mwathani, na ũtuĩke ũteithio kũrĩ bũrũri ũyũ Mwathani, na kũrĩ andũ arĩa Mwathani Ngai kĩgongona gĩtheru mahinyagĩrĩrio Baba, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Nĩ wega Mwathani nĩ tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe Baba. Nĩ wega Mwathani nĩ ihinda rĩu watũnengereria rĩa gũgũthathaiya Baba, nĩ twagũtĩĩa, twagũkorwo hamwe na ithuĩ Mwathani, ona tũgĩthiĩ na mbere, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. The grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. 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 Mweri wa Theophilus TV na inyuothe mwĩ kanitha-inĩ, Ngai amwĩkega mũrathime mahinda marĩa mangĩ Ngai atũhe, kana kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie kũmwambararia thĩinĩ wa ndini ndiku hamwe na timu ya kũmwambararia. Ngai amwĩkega na mũrathime mũrĩ andũ a magegania. No tũthiĩte na mbere kũrũgama ithenya-inĩ, inyuothe mũratũrũmĩrĩra TV-inĩ, tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ, mũthiĩ na mbere na kũrũgama ithenya-inĩ. Ithuĩ tũgũkũ kanitha-inĩ no tũrathiĩ na mbere na kũhoya, tũkũbreki hanini hamwe na arĩa megũkũ kanitha-inĩ, tũcokererie thaa 10, tũthiĩ na mbere na tũigue kiugo kĩa Ngai, na tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amũrathime amwĩke wega, tũthiĩ na mbere na kũhoera bũrũri witũ. Nĩ wega rĩmwe tũriganĩrwo maũndũ maitũ, tũhoere bũrũri witũ, tondũ rĩmwe twanatwara mabataro maitũ mbere-inĩ ya Ngai, tũkariganĩrwo nĩ kũhoera andũ arĩa angĩ kana bũrũri witũ. Nĩ ũndũ ũcio Ngai amwĩke wega nĩ inyuĩ mwĩ kanitha-inĩ, nĩ mwarũgama ithenya-inĩ, nĩ kũhoya Ngai roigua mahoya manyu na mahingie. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Thank you. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe.